Itũra-inĩ rĩa Skuta kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ kũrakora mũciĩ ũyũ wa Neema, handũ harĩa hatuĩkĩte mathagu ma ũgitĩri kũrĩ ciana iria cihahamĩtwo mwĩrĩ, ngoro na meciria na cikaremwo gũikara kwao mĩciĩ. Ann Wambui kana wa ciana niwe ũtuĩkĩte mũraika kũrĩ ciana ici, wĩra ũrĩa ambĩrĩirie mwaka wa 2018 na ciana 4, kũrĩa aragĩria ciana ici nyũmba-inĩ ĩmwe ya mĩcemanio cigacoka ikainũka mĩciĩ-inĩ yao. Tondũ nĩ tuonaga mwana akoretwo rĩngĩ akorwo abused by the biological father but the mother is not aware. Mwana ũcio nĩ atuĩka abused by the neighbor but the mother ndarĩ aware. Koguo nĩ twahotaga kwambia a journey ya counseling. Tukera mwana ũcio fine, iyo kitu nĩ ahani, ũndũ ũcio nĩ wahanĩkire, ambao wĩtĩkire nĩ ndatuĩkire abused. Nimekubali, ndatuĩkire abused, ndanagirwo na ndathũkangirio. No nani ngamwĩra atĩrĩrĩ, ũcio tiguo mũico wa mũtũrĩre. Na tondũ nĩ wakonkaire maũndũ mau rĩ, when you are not a victim but you are a victoria. Mwana ũcio tũgathiĩ nake karũgendo, tukamũtwara harĩa PGH, akaheo peps na ndawa iria ingĩ cibatie kũheo, agekwa counseling, tugeka medication yake yothe na tukamwethera justice. No kwarĩria ciana ici cikainũkaga o mĩciĩ na icigĩrĩra iria ciahahamĩirwo gũtiagĩaga na maciaro, na no nginyagia Wambui na andũ a wendi mwega mangĩanyitanĩire kũmethera handũ ha gũikara, na ũguo nĩguo mũciĩ ũyũ wa Neema wambĩrĩirio. Kinyania hau tũrĩ twĩna twana 24, ne gathoni ndingĩkwĩra kĩrĩa gĩtũmaga ngoro yakwa ĩiganĩire nĩ atĩ twana tũmwe tũingĩraga mũrango ũyũ tũkorwo tũmutĩte biũ, nginya kũmarĩria matingĩkwĩra metagwo atĩa. Nginya kũrĩa nĩ ũmũthaithe ta kana kanini ahote kũrĩa, na hĩndĩ ĩyo mwana ũcio na mĩaka 14 na mĩaka 15, na karĩa kangĩ nĩ karĩa gakoragwo rĩngĩ abused, akona that is normal. Kũrĩ na arĩa mahotete kwĩyũkĩrĩria thutha wa andũ manene, na rĩu nĩ imwe cia njamba iria citeithagĩrĩria kũhe ciana iria ingĩ cirĩ mũciĩ ũyũ mwĩhoko. A champion nĩ thaicio ya 19 years, nĩ twathire nake rũgendo after she went through gender based violence through the parents, after ciareke magerera gender based violence, nĩ gatuĩkire emotionally abused, na akiona the best way to overcome that abuse no aingĩrire to drugs. That girl had already addicted to drugs, ati angĩagire go take those drugs no kũinainainaga. Tukimwĩka mentorship, tũgĩthiĩ nake kathabarĩ gatarĩ kanini. After arĩkia secondary nĩ twamũtwarire college ya beauty, na thaici she is the one in Nairobi, ari boutique salon yake together with boutique, na andĩkĩte andũ atatũ hau tũraria, na nĩ okaga gũkũ holiday agatuĩka makeup na agatũma twana twao, tondũ ũgaga gũkũ nĩ kuo mũciĩ. Nĩ okaga na akameka makeup, akamonia there is life after everything, so that one is a champion. Maũndũ marĩa Wambui onaga agĩkũra arauga nĩmo mamũtindĩkĩrĩirie kwĩrutanĩria kũhonokia ciana ici, tondũ nĩ amenyaga wega thĩna na kĩhumo kĩaguo, ta ũrĩa onete arĩ gĩcagi-inĩ gĩa Kĩawara kũrĩa akũrĩire. Nĩ kũigua mwana etwo kĩũndũ, na waikaikara mwana ũcio mũhĩkĩhĩtũka nake no kĩago gũcokerera, tondũ nĩ ũndũ ũrĩa arona na nĩ ũndũ ũrĩa arakũra naguo. Coke njuge bado nĩ ndonire maũndũ marĩ kwa ma physical abuse, atĩ mwana nĩ akũringwo nginya magego magaitĩka thĩ, na harĩ mũciari ũcio ti ũndũ mũnene. Mwana nĩ akũringwo guoko agaitio ũguo. Nĩ ng'ano nyingĩ acemanagia nacio cia kũhahamwo gwa ciana imũhinyagĩrĩria ngoro, ũndũ ũrĩa kũringana nake ũmuonagia mwanya ũrĩa ũrĩ ho harĩ gũtigĩrĩra ciana icio nĩ ciagitĩrwo na iteithĩrĩrio gũkinyanĩria iroto ciacio. Harĩ kama kairĩtu karĩ kanini no nĩ karĩ ka my friend, nĩ gatuĩkire violated, but to that extent nobody knew what to do. Mwana ũcio nĩ okire akĩnjĩra ndoka holiday, akĩnjĩra ũrĩa wamwĩkire gĩkothoni na ũrĩa gwathire na mbere, na by the time we realized what to do, that girl already nĩ gatuĩkĩte HIV positive, na nĩgetha hane ta gũthiru kũripoti gũgatwara thibitarĩ, nĩgetha gatuĩke rescued kana gatuĩke kanyue ndawa, gathiĩ through medication. Mwana ũcio after two days nĩ arutire muoyo na agĩpass. Ũcio nĩ ũndũ ũrĩa wahinyĩrĩirie mũno. Ngiuga twana tũtũraga nĩ kwaga ũmenyo, na nĩkĩo wonaga hĩndĩ ciothe niĩ ngĩaria njĩraga mũciari, be the best friend, reke mwana waku atuĩke nĩ mũrata waku wa mbere na wa hakuhĩ. Gũtikoragwo kũrĩ kũhũthũ gũkinyĩra kĩhoto gĩa ciana imwe kumana na ũritũ wa cira wao, kuona amwe matihotaga kana matiendaga kũhithũria maũndũ marĩa mamahanĩkĩire. For example, mwana ũcio ahuhumirwo nĩ anko yake
kana a very close relative alimwonaga akamwira Nyeri wewe ni waraugire ndiragwikire ona nona na nwene ni ngurihagira cukuru umenya ndugathoma ringi mwana ucio ni akuona my future ya githomo niyo most important bearing in mind ona ringi ona ndoi mwana ucio athomagira ku na athomaga ki no ni amwenderia guoya ni amwikira heho koguo na rira tuguthi gotini mwana ucio atwikaga wa commute agakira na agakira na agakira ki kungikorwo na mwana wina thina mundu wa mbere umenyithagio riboti ici ni wa ciana na nikio ari na kioneki gia kwararamia mucii uyu niguo akahota kwamukira ciana nyingi ona makiria tugaga save child for better tomorrow tukamba ku rescue mwana ucio then we do assessment for the next niki kiratumire mwana uyu atigwo niki kiratuma mwana uyu akorwo hindi ciothe ni ararira na ningenaga ni society ni kunyamukira na kuni trustira community na ciana ciao kiheo giki na ingi iria arerigirira kuhotana ni kionereria kiiganu ati wira wake ni uratamburwo na agateithiriria kuhura ciana nyingi maithori nimuonyeshe Mungu nilivyofurahi gikeno kiria kiri mucii uyu niguo mwaki uria Wambui wa ciana arehoka guthie na mbere na gutambia na gutekumakania uria mwana aingira ihingo cia mucii uyu ahana wa bata ni uria kauma na kiria agatwika. Ninashukuru kwa kunipenda bila mwisho. Tabarĩra-inĩ ya ITUGĩ tũgĩtambũra Wambui wa ciana njĩtagwo Gathoni wa Njihia.